Okay. Miaka thauti nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru nyina wa twana twakwa iterĩgĩte gũcoka mũciĩ ndathire thabarĩ kambara oi nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru nyina wa twana twakwa iterĩgĩte gũcoka mũciĩ ndathire thabarĩ kambara thirikari ĩkĩgarũrwo ndĩkuo mwendwa wakwa ngĩũrĩra Sudan ngĩndũigua ona thauti nĩ ĩrora. Mĩingĩ mĩthiru nyina wa twana twakwa iterĩgĩte gũcoka mũciĩ ndathire thabarĩ kambara thirikari ĩkĩgarũrwo nĩkuo mwendwa wakwa ngĩũrĩra Sudani ona korwo ĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mũciĩ no ngũka ona korwo ĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mũciĩ no ngũka ndĩmũrira Norogoro nĩndacoka mwena wa ithũĩro kũraya na gwitũ kuona mwendwa wakwa na kwao nĩ kwaraiya tigiti wathirĩra njĩra kuona mwendwa wakwa na kwao nĩ kwaraiya tigiti wathirĩra njĩra ngũthiĩ no ngũthiĩ ndingo maita monete mwena wa ithũĩro no ngũthiĩ. Wĩ mwega mwĩroreri wa Kate Infinity, nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrorera na ngũnyite ũgeni. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngorwo ngĩcera kũrĩa thibitarĩ wa Kenyatta National Hospital na ngũthiĩte kuona mũini wĩ gatũ mũno wa nyĩmbo cia Ngogoyo oĩkaine ta Moses Wanyoike ũrĩa ũkũinire nyĩmbo ta Mashindano Mago, Nyũmba Yakwa, Mathare, No Ngũka Ndĩmũrira na nyĩmbo ingĩ nyingĩ mũno. Na rĩrĩa twathire gũkorwo tũgĩkaba rũgano rwake nĩ akorwo agĩtũhe mathĩna marĩa akoretwo akĩgerera kũrĩa gwake mwena wa Mũthithi na agĩkĩhoya andũ a wendi mwega makorwo makĩmũnyitĩrĩra na the response was so good atĩ andũ nĩ mamũgũrĩire nginya thimũ ĩrĩa agĩkoretwo agĩtia. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ thutha wa tweka rũgano rũu mũndũ gwĩtwo Moses Wanyoike nĩ arakorirwo akĩgwa gwake nyũmba rita rĩa kerĩ na agwa nĩ arakorirwo akĩgĩa na damage ya mũtwe ũndũ ũrĩa akoretwo akĩrigitwo thibitarĩ ngũrani oroho kũrĩa arakĩonire ũteithio wake nĩ thibitarĩ wa Kenyatta National Hospital. Na tondũ ndikwenda gũkorwo gĩtĩtĩrithia ndeto ici makĩria nĩ twaranirie na famĩlĩ yake na nĩ magũkorwo magĩtwĩra ũrĩa mũndũ gwĩtwo Moses Wanyoike ekorire thibitarĩ wa Kenyatta National Hospital. No ngũhoe mũno mwĩroreri tũtathiĩte na mbere korwo ũkĩhit the subscribe button hangĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere na hangĩkorwo wanerorera rĩngĩ video ciakwa na ndũ subscribe no ngũhoe mũno ũkorwo ũkĩni support. Oroho you can like the video na mũndũ wĩna comment no akĩnyandĩkĩre harĩa comment section. Na family yake nĩguo ĩtũtarĩrie wega nĩkĩ kĩrakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere na koguo nĩ ngũkorwo ngĩnyita mam ũgeni atwĩre marĩtwa make na atũtarĩrie nĩkĩ kĩrakorirwo gĩkĩhanĩka. Karibu mam. Asante. Niĩ ama ĩtwa Margaret Njeri, mũtumia wa mũthuri wĩtagwo Moses Wanyoike. Reke njuge Moses Wanyoike ta wiki ithatũ thiru nĩ aciraithire nyũmba bafu. Aciraithie nyũmba akĩgwa, agwa nĩ agũire na mũtwe na akiura thakame, akĩhana ta atihio na akiura thakame na ngĩmũhura na ngĩmwĩkĩra ndawa na mũthenya ũgũgĩkĩra ndamũbara ngĩona arĩ o sawa. Nĩ ndaikara ngĩmũragia mũthenya ũyũ ũngĩ mũtwe ũcio tondũ nĩ ũraringirwo rĩ ũraigua atĩa, akanjia niĩ ndirĩ na ũru, kanjia ngamwoe hĩ ndũgakorwo ndũkaigĩ ndũrĩ na ruko hihi no ũrehe thĩna baadaye. Akĩnjia hĩ tiga kũmaka ndagũthwo rĩ thakame githĩ ndĩaimire, ngĩkĩmwĩra no sawa. Wiki ya mbere ya kerĩ ya gatatũ, wiki ya kana rĩ akĩambia kuona ndĩraigua mũtwe ũcio ũkĩndĩa, reke nyumĩre ngũre tũtawa. Agĩthiĩ agĩũka na panado, akĩnyua panado, akĩnyua thikũ igĩrĩ bado nĩ ũrandĩa. Rĩu thikũ ĩno ya gatatũ ngĩmwĩra aca tigana na panado thiĩ thibitarĩ, no gũthiĩ thibitarĩ hau rũgongo Kĩgumo ĩtagwo Kĩgumo
agĩthiĩ kĩgumo na agĩthondekwo na akĩheo ndawa. Aheo ndawa rĩ, oka bado akĩnyua thikũ 2-3 mũtwe ngĩona rĩu ona nĩ arathiĩ tours tondũ arathiĩ inamĩrĩire ũguo aranyita o kĩongo. Rĩu kwĩ mũthenya wa 12 thigũkũ, nĩ tweteirwo thigũkũ nĩ mũthuri ũyũ gwake. Mũthuri ũyũ reke njuge nĩ ta cousin yake, na tũgĩthiĩ akĩnjĩra niĩ kũu rĩ thiĩ ũmageithie, no niĩ kũu ndikũhota gũkinya. Ngĩkĩmwĩra tondũ gũtarĩ reke thiĩ ngũrũgamĩrĩre, na ngĩthiĩ na ndiaikarire ngĩĩra ũũ reke nyinũke tondũ ndigire mũthenya ũcio te mwega, na ngĩthiĩ na ngĩcoka. Ndacoka rĩ ndamũkoire o harĩa ndĩmũtigire no hwarĩ. Haya ngĩmwĩra ndũraima haha, aca no nĩ nguma rĩu njikũke na hau kĩanda ona nĩ ikaire nyũmba mũno. Ndĩrathire kuma ngĩona ndarĩ na hinya magũrũ, arathiĩ akurĩtie magũrũ. Ngĩmwĩra nakĩo akuria magũrũ, kĩnjĩra we tiga. Ngĩmwĩra ndũgũthiĩ kĩanda ũgĩkuragia magũrũ mau ũguo. Kĩnjĩra ndĩtinda o nyũmba. Nĩ athire hau kĩanda ũguo na agĩcoka. Rĩu ũtukũ agĩthiĩ kuma ũrĩa mũndũ oimaga bata, ngĩona biũ ndarahota gũthiĩ, ngĩmũnyitĩrĩra ngĩmũria nĩkĩ kĩũru nawe. Anjĩraga woi mũtwe kũnyita mũtwe. Haya nĩguo ndahũrĩire mũirĩtu wakwa thimũ ngĩmwĩra bathe waku ahana atari. Akĩnjĩra wĩke ũguo rũciũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo horo nĩ Monday. Rĩu hĩndĩ ĩyo ya mweri 12 rĩ nĩguo ndoire ikinya ngĩra mũirĩtu. Akĩnjĩra kai ũguo tũcemanie Mũrang'a thibitarĩ. Niĩ nĩ ndakĩmũharĩrie ngĩmũharĩria nĩ ithuĩ acio o Mũrang'a. Hĩndĩ ĩyo ndahota gũthiĩ nĩ kũnyitĩrĩrwo tondũ athiĩ ta ngĩgũa anyitĩte o mũtwe. Twakinya Mũrang'a nĩ twaikarire tũgĩthondekwo agĩthimĩrwo. Haya ngĩheane thĩna wake ngĩrwo rĩu rĩ ũgũthiĩ wethe mbica gũkũ gũtirĩ mbica. Rĩu ngĩmoria rĩu mbica rĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ thaa 10 tũkũhũrĩrwo kũ. Makĩnjĩra thiĩ Thĩka ahũrwo mbica. Tũgĩthiĩ Thĩka na tũkĩhũrwo mbica. Kũu nĩ twagĩtukirwo tondũ twakoire kwĩna andũ aingĩ. Gwĩci andũ magĩtũmagwo othe mbica Thĩka. Twahũragwo mbica kĩndũ thinacara hakuhĩ na nuthu tũkĩmwetera mathaa merĩ mbica ĩkiuma. Rĩu tũkiuma kũu kwarĩ kĩndũ thaa 3 ĩrorete. Nĩ ithuĩ acio ngĩmũcokia Mũrang'a. Twathiĩ Mũrang'a rĩ tũkĩhe ndagĩtarĩ mbica. Ndagĩtarĩ tondũ ndahotaga gũthiĩ akĩoywo akĩigĩrĩrwo gĩtanda-inĩ. Tũgĩtũmwo ndawa, mũirĩtu nĩwe wagĩire ndawa ndimenya nĩ irĩkũ atũmirwo, ndawa cia 100 na 500. Ngĩona imwe atumĩrĩrwo gũkũ moko na cindano. Atumĩrwo agĩcoka agĩkĩrwo maĩ. Ekĩrwo maĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra mũndũ ũyũ arendwo Kenyatta, gũkũ tũtikũmũthondeke. Ngĩmwĩra rĩu Kenyatta rĩ ngũthiĩ. Akĩnjĩra Kenyatta rĩ reke ndige tiga we nĩ ngũmenya. Ikai gũkũ ndagĩka 30 minutes hũre thimũ na kũrĩa njũrie kana kwĩna handũ njarie na ndagĩtarĩ na kũrĩa Kenyatta. Ngĩkĩmwĩra no sawa. Hĩndĩ ĩyo haha rĩ ndararia ona nĩ akirire ndararia ona ndaremenya. Haya nĩ twagĩteire 30 minutes igĩthira. Tũgĩikara ngĩũria ndagĩtarĩ githĩ mathaa matigĩthire. Akĩnjĩra ningĩ etererai nĩ hũrire thimũ resort ndirĩ ndĩracoke na kũrĩa Kenyatta. Haya akĩnjĩra reke njoe mbica ĩno ona hũre mbica ĩyo ahũrirwo ndĩmĩoe ndĩmaikĩrie aikie na kũrĩa Kenyatta. Nĩguo agĩkire. Haya 30 minutes ingĩ ciathira rĩ akĩnjĩra nĩ maiguana nĩ tũgũthiĩ. Ambulance tondũ nĩ yambĩte kuma tũmĩeterere. Rĩu thutha wa gũikara ambulance yokaga kĩndũ thaa 6 mathaa ma thaa 6 ũguo nĩ yagĩũkire. Yoka rĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ no kuoirwo agĩtwarwo Kenyatta. Na tũkĩheo ndagĩtarĩ tũgĩthiĩ nake Kenyatta kuma Mũrang'a. Na agĩtũtongoria process ciothe iria ithiagwo kũu. Na agĩtiga rĩu ningĩ nĩ aheo handũ ha gũkoma kũu. Rĩu kaĩ kuma hĩndĩ ĩyo Moses arĩkĩrĩ o kũu na thĩna wake no reke njuge ndawa cia kũrĩa Mũrang'a cia mũteithirie. Tondũ athire kũrĩa twakinya kwa twaikara hanini nĩ ndonire ahingũria maitho na agĩtũrora na ngĩigua akĩbogotha. Na akĩambia kũbogotha no akĩaragia matũhũ. Arabu akiuga nĩ arenda kũinũka tũmũinũkie rĩu na ithuĩ tũgakĩmũhoreria. Haya rĩu nĩ twagĩikaire tũgĩikara gwakĩa mathaa ma thaa 7 ũguo nĩguo aheirwo wodi akĩambatio kũrĩa igũrũ.
tukirwo riu mugwika uguo inyuĩ nĩ mũgũthiĩ no nĩ tũkũmũthondeka rĩu twainũka ndagĩtarĩ agĩtwĩra kuma hĩndĩ ĩyo rĩu twaimire kũu ũtukũ agĩtwara rĩu kuma ithaa rĩu rĩa thaa 10 gũtirĩ hĩndĩ matangĩmũthondeka ithuĩ tũgĩkĩinũka rĩu kĩroko ũmũthĩ rĩ ira twainũka rĩ ndagĩtarĩ nĩ atũhũrĩire thimũ ahũra thimũ tondũ thimũ ya Moses nĩ ndĩ nayo ahũra njĩra atĩrĩrĩ nĩ ũrainũkire Mũrang'a ndamwata niĩ ndinainũka Mũrang'a ndarĩire gũkũ kwa mũirĩtu 44 anja mũthuri tũramũthondekire mũthee sawa na nĩ arangia tondũ anjĩra kũrĩ orĩ na nĩ ekwenda kwaria nawe niĩ ndakĩra Ngai nĩ wega na ndakenera Ngai tondũ nĩ akĩrĩa ndakĩaragia ndagĩtarĩ ane thimũ ndaigua njĩra atĩrĩ we ũrathire kũ wĩkũ umire mũciĩ wathiĩ kũ ũka tondũ gũkũ rĩ kwĩna kanitha yũkire kwĩna andũ a kanitha agathoreki mokire gũkũ toka we mũciĩ na ũhiũhe rĩu ndakĩra Ngai nĩ wega tondũ ahĩka ũcio nĩ Moses waria na tũramũtigire atekwaria rĩu reke njuge nde na ũru tiga ndacoketwo nĩ aratete nginya memory rĩu thimũ ndaigua biũ we ndacoketie memory no sawa rĩu after hĩndĩ ĩyo tondũ atũhũrĩire kĩndũ thaa 2 rĩu nĩguo nĩ njokire ndathi ndoka Kenyatta kĩu rĩu mathaa 7 na twakĩingĩra thaa 10 rĩu kaĩ Moses nĩ ndakĩmuona nĩ mũthondeke nĩ arekirwo operation ya mũtwe to nderirwo mũtwe kugwa agũire thakame nĩ yaurire nĩ yatigirwo thĩinĩ ndemire yothe ĩyo tuonire atĩ nĩ yaitĩka nĩ yatigirwo thĩinĩ na nĩ ĩrambirindi kũu thĩinĩ na nĩ ĩratindĩka nderirwo nĩ yatindĩka hakiri nĩkĩo aratũgũgaga akĩaragia matũhũhũ no rĩu nĩ ndoka wodi na ndona sawa tiga nĩ kwa atagĩcoketie memory wega we sawa na nĩnyonete magania ma Ngai tondũ ndona rĩu nĩ ekũhona ndionete mũthuri wakwa ategũthiĩ we nĩ ndĩramuonete tegũthiĩ no ndakena tondũ nĩ ndona sawa na nĩ tũkũinũka na ihenya rĩu kaĩ rũgano rwa mũciĩ rũhana ũguo onire kamũtino kau koguo no mũtwe tu aringirwo aringirwo ro mũtwe tu tondũ arakayaga akĩnyitaga haha ndagĩtarĩ nĩ atwĩire no mũtwe tondũ thakame nĩ atwĩraga aringirwo haha thakame ona nĩ yaikũrũkĩte ũguo tondũ niĩ ndamakĩte tondũ ndagĩtarĩ atwĩte rĩu thakame ĩngĩaga kũrutĩrwo gũthambĩrio haha atĩ no akunũrirwo mũtwe no akĩoya ndĩrakĩmakania ndaigua aria kĩroko nĩ ngenire tondũ akĩoigitwo nĩ agĩkunũrirwo mũtwe wothe rĩu rũgano rũkĩhana ũguo na rĩrĩa woka kũmuona mama thutha wa gũkorwo agĩkwo operation uga ndararagia na mbere nĩ arabogothaga ona nde mũndũ aramenyaga thaa ici araria kawaida kana nĩ araria kawaida no nĩ waigua nĩ athiĩ kũmwe nĩ araora nĩ waigua nĩ ate memory kũmwe nĩ acokereirie biũ ndĩona rĩu nĩ mwega tondũ nĩ waigua ndararagia ningĩ nĩ aimbuvĩte tondũ nĩ waigua tũkĩmũrehe gũkũ ona rĩrĩa aiguire aragia matũhũhũ tondũ ona ngĩmũtiga kũu tũkĩmũtiga kũu nĩ ũndũ wa bunjo na kugaga ndagĩtarĩ niĩ ndĩona ciendaimono niĩ nĩ ngũinũka na nĩ ngwenda gũthiĩ Mombasa ndĩrathiĩ magũrũ niĩ nĩ manjohore arohetwo na mĩkanda niĩ nĩgene na kwenda rĩu kuma thĩ na ndarahota gũthiĩ rĩu nĩ ndĩona nĩ acenjetie mũno thengiũ mũno ndanjũĩ kana nawe he kaũndũ ũkĩongerera no nyende wa mbere gũcokeria Ngai ngatho tondũ my brother tena nake brother tondũ baba ona baba nĩ brothers ũguo turerete Wanyoike nĩo maturerete niĩ ndĩ mũnini kũmũkĩra no njuge ũguo nyina wa Bethi auga kana mũtumia wa Wanyoike auga nĩma erarĩ na thĩna na nĩ athondeketwo tondũ thĩna ũcio ũrarĩ mũnene tondũ nginya akĩrehwo gũkũ nginya ndararagia nĩ kũbogotha arabogothaga na ndara-comprehendaga anything no rĩu nĩ athondeketwo kĩrĩa ingĩenda kuongerera rĩ harĩ eroreri rĩ wa mbere nĩ kũmũcokeria inyuĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũnyitanĩra na ithuĩ na no njũrie andũ othe arĩa moĩ Moses Wanyoike ũguo igua mũtumia wake auga nĩma Moses nĩ mũkomu thibitarĩ na torĩa moĩ thibitarĩ ndukũ ici nĩ mbeca ira nĩgetha oywo nĩ tũrendagwo ciringi 20,000 na 5 nĩ kwĩyarĩrĩria tũreyarĩrĩirie
Rĩu thaa ici tũraria hena outstanding bill ya ĩrĩa tũramenya ya ngiri 17. Nĩ ndathiĩ harĩa ndoria ndacoka nderwo cia surgery ti included harĩ ngiri 17. Ũguo nĩ tũramenya ũgĩkinya rũciũ kana oke tondũ thibitarĩ mbica iria ikĩongagĩrĩra nĩ tũkũheherwo bill. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ andũ a wendi mwega na arĩa othe makorwo manyitĩrĩire Wanyoike tondũ nĩ njũĩ nĩ arĩ macambĩki maingĩ mũno, no nyende kũmwĩhoya twĩ bamĩrĩ mũke mũtũteithĩrĩrie tondũ ta ũrĩa mũĩ Wanyoike nĩ akoretwo na mathĩna maingĩ mũno ma finance. Rĩu koguo tũrageria gwetherera kĩrĩa tũngĩnyita na gwĩta arata. Ũguo no nyende kũhũthĩra kanya gaka njuge mũrata wothe na mũndũ wothe wĩ Wanyoike nĩ ndĩrekĩra passionate appeal, please come and help. Thank you. Nĩ wakĩhoya ũteithio ũngĩkĩrwo namba-inĩ ĩrĩkũ? Hena namba twĩ nayo ya mũirĩtu wa Wanyoike na no nyende kũmĩthoma nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na ũteithio no atũme. Just a minute. Namba ĩrĩa aeroreri namba ĩrĩa mũndũ nĩ gũtũma M-Pesa kũrĩ yo nĩ 0726459850. Nĩngũmĩcokera rĩngĩ 7 2 6 4 5 ngũmĩcokera rĩngĩ 7 na rĩtwa rĩgũka rĩa Beth Wanyoike, nĩ mũirĩtu wa Mr. Wanyoike, nĩwe tũtuĩte treasurer, nĩwe ũrarogota mbeca icio. Ũguo watũma M-Pesa, that is the number that you can use, na nĩyo tũrahũthĩra. Nĩ twĩhena WhatsApp group tũthondekete, mũndũ wothe ũngĩenda kũhingĩrio WhatsApp group-inĩ no apply through namba ĩyo ndaheana, kana no apply namba yakwa which is 0722907985. Nĩngũcokera rĩngĩ 0722907985. No ĩyo nĩ ũngĩenda gũkorwo ũgĩkĩrwo WhatsApp group-inĩ ĩrĩa tũrĩ nayo. Namba ya M-Pesa nĩ ngũheanĩte. Thank you. Thank you. Yes, toguo akĩigua mwĩroreri Moses Wanyoike ya mũbatara mũno kahinda gaka aragĩbatara ũteithio wanyu, na namba ya Moses Wanyoike nĩ ĩratũmĩrwo ũteithio nĩyo ĩrĩ wa screen yaku. Niĩ ngagĩtwo Wandura wa Mweri, na niĩ ngagĩtwo Kate Infinity, na mwĩtĩkĩre gũkorwo mũkĩnyitanĩra na family ya mũndũ gwĩtwo Moses Wanyoike. Thank you.